Thirikari kugerera Ministry ya Urimi ni yambĩrĩirie kwĩyarĩra harĩ gũtigĩrĩra ikombe rĩa bũrũri rĩa irio nĩ rĩa ihũraki rĩu ĩkĩanĩrĩra kũrugũria mũtaratara mwandũku wa mĩaka 10 ũrĩa ũgũtigĩrĩra kĩng'ũki kĩa ng'aragu bũrũri-inĩ nĩ kĩahukio kaimana. Mũtabarĩri wa mĩhang'o Ministry-inĩ ya Urimi Andrew Timur augĩte mamwe ma maũndũ kĩũmbe marĩa morotereirie kũmũrĩka nĩ hamwe na kuha mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra ũrĩmi kũgerera njĩra cia kĩrĩu, gũkorwo makĩandĩkithia arĩmi na nĩguo othe makagunĩkaga na ũteithio ũrĩa ũrĩheanagwo nĩ thirikari, hamwe na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ megwatĩra macini njerũ cia ũrĩmi. We are also introducing mechanization in the next few months. We bring in equipment. We are working with the Indian government to ensure that we bring in equipment which can help the youth, particularly, interest them in agriculture. Mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ Fred Sigor na kiaugĩte hamwe na macio nĩ marathagania ndereti ya watho ĩrĩa ĩrendekithia kũmbwo kwa honge cia ma-counties iria irĩkoragwo ikĩmũrĩka maũndũ megemainie na ũrĩmi, hamwe na kwenjera arĩmi ithima cia maĩ iria nĩ cia gatagatĩ ga cubic meter 1,000 nginya cubic meters 5,000. Every county will be expected to have a unit whose purpose is to ensure that they identify suitable areas for doing irrigated agriculture. Na tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ, nayo bengi ya CBA nĩ thaganirie kĩgomano kĩrĩa muoroto mũnene uma gũthũrima mendekithia ma magoti bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, na ũrĩa thirikari ĩngĩgomana na matanya macio hatarĩ gũthatia mũrutĩre wa biacara bũrũri-inĩ. Minista wa iganda na wonjoria Aden Mohamed hamwe na mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa athondeki ya indo bũrũri-inĩ Flora Mutahi nĩ amwe arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu. We have throughout a lot of our activities as government grouped our key initiatives in supporting private sector investments into two broad categories. One is to reduce the cost of doing business in this country. We are competing right now heavily with Ethiopia. Ethiopia are giving some incentives to both local investors and foreign investors. So they're telling them, they're telling the manufacturing, come here. And you see, they're a population of 100 million.